reke ngwire wa mbere ni ati tuhotete gukinyira makiria ma customer milioni 15 bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ona ngirora na thĩ yothe twi hakuhĩ almost 25 million no twerekeire. Na matawa maitũ twina ma bei kuma thogora wa thĩ na guthi na iguru kuringana na uhoti waku. Na kira turera mundu wothe ni ati ungiuka wina ciringi 300 tukunengera tawa tukwira thie urihage ciringi 15 o muthenya. As low as that. Ngociria no tungima nawe hatuthi tunyoka ho ai gikombe kimwe no tona ga 15 acha gakombe acha tioneka yeah. So kuba ciringi 15 guthie na mbere kuringana na uhoti waku na tukera mundu ati no riho muthenya o muthenya kuringana na mbere ciaku aikona ratio no weekly no riha ke weekly no ngena ke mweri ni kwata kuriha o mweri. Kwa hiyo nituna tawo munini kuma boom tugathi heta onge wina matawa matatu wetagwo Home Plus. Kuna Home Plus Pro, tugathi Home 500X, kuna TV na kuna inverter. Na inverter tuina igere. Kuna inverter ya kanini tugene kanini todo ni karahotheka na maundu manini. Yes. Tarugeta kwa power play. Tawona ni garine yako de nayo. Yes. Riu igikorwo de handu ndera gwika mucemanio laptop yako ndingethira mwaki imwe ciakwa citingethira mwaki ona wi nyumba kuria tikoko wina hothira wifi andara mara work from home. Daishi power play ni rahota kuruta wira mwega muno. Na tuna inverter nene ya 3.3 kVA 5 kVA na no igithigira maximum of that kVA. Ni kuga atia ni kuga mucio wothe ugifatara utheri kana solar ni tukuhota kuma sort. Alright. Biashara ni tukuma sort. Madhifitari makanitha daishi ni turahota kuma sort na tukama hayo utheri. Very good. Yeah. Tuina kiriki hatu Shesheni hakuhe nawe.